place for good health, but you are busy with the things of the world. Na maundu maku na Ngai akauga atiriri mission ya ndagutumire ndwekire, so I'll make you pay attention. Akahurunja maundu maku mothe ugatuika so messed up. Nikio andu aingi maugaga I hate Mondays. Why you hate Mondays? The day that the Lord have made, and shall be glad. Ukira rucini early in the morning umurie muthenya uthi urenda njiki atia umugoshe. During the night that kenda cio tuko, that's when the activities happening. Niyo koma arabanga mibango. And also that's why people who are sleeping makoragwo na deep sleep that kenda. Kaya akoringaringa agakuhurumura ukira urathire muthenya waku ukira tondu Ngai ni agwetereire uge kiugo kimwe umuri ni ati arenda, so that you can be glad. This is the day the Lord have made for me to do his purpose, and nawe koguo you be glad maundu mothe maku ni meko iganana. Riu muthi uyu ri tungigoca u Ngai uria tuheaga another chance. Ona wamisi umuthi, God will give you another chance tomorrow. Tunaweza mwabudu nani mwingine isipokuwa yeye? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani? Ni mwabudu nani mimi? Oh, kama siyo wewe. Ni mwabudu nani mimi? Kama siyo wewe. Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova. Nimsifu nani mimi kama siyo wewe? Nimsifu nani mimi kama siyo wewe? Oh, hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe Jehova. Thini waku ira Ngai akwira ni ati urenda gwiki umuthi, murie ngoro-ini yaku, so that I can be glad with this Sunday, especially now. This is the day today wamenya uria Ngai arenda wiki umuthi, muthenya waku ukorwo wi sawa, ndugu struggle na Ngai ni aheaga mundu all the resources arenda wike nacio. Ambassador matimakaga kiria mekwenda kana maranid. As long they do the will of the country, they are all covered. You are ambassador. Hinga maitho maku urie Ngai urenda umuthi njiki atia? Umuthi ni ati urenda niguo muthenya wakwa kwagirire. Tie go struggle, ni nogete go struggle. Na Ngai naturekagiriria to do our will. Oguo niguo urenda haya, go for it, but I'm not there. Watu ika frustrated, ukanoga ukaigua imuboeku to a point nginya ukaigua imuno ni muturire. But until you remember this is the day the Lord have made to do the will of the Father, you'll be at home. Mother nitwa kwa bararia, nitwa gutia
twakuhoya thiini witu Jehova Ngai utuguuririe uria Jehova tubataire gwika umuthi no gatuhe hinya wa gwika Jehova Ngai na wendo niguo Mwathani ngoro citu ciage gukorwo citufite Mwathani Ngai niguo tukiina rwimbo ati we Ngai wi muhotani Ngai tukona uhotani waku thiini witu Jehova Ngai uria twirite tuthie kuria ukwenda turwe mbara Mwathani Ngai turathie turwite mbara tukimenyaga already turi ahotani Jehova Ngai ikwenda Jehova Ngai tuthie mbara tutarahota kumenya uria tugwika Jehova Ngai Mwathani ndugatutware mbara-ini tutaramenya na tutekurwa itha Mwathani uturwire Jehova Ngai tuinukie uhotani kana utuonie uria tukurwa Jehova Ngai no uhotani wothe no waku Mwathani Ngai twakwambararia na twagutia Jehova Ngai arahura aria makomete Mwathani Ngai toro wa meciria na wa mwiri Jehova Ngai marahure Jehova Ngai umuonie Jehova Ngai ni umahete all the resources they need in life is only to declare and make it manifest twahoya Holy Spirit Jehova Ngai uikare ngoro-ini citu Jehova Ngai oria witu Jehova wi hamwe na ithuĩ na ni utuiguaga Jehova Ngai twakwambaria na twagutia ni ndwa Jesu Kristo twana twitikia amen.
tha ciake nĩ tondũ wa ũtugi wake nĩ tondũ wa haha gũkinyĩtie ona Ngai mũnene ona Ngai kĩhoti ona Ngai wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ rũcinĩ ruothe Baba nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ ruothe Ngai we nĩwe wagĩrĩire kũgocwo we nĩwe wagĩrĩire gũtĩĩa na kwambarario nĩ tondũ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũtacenjagia we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti we Ngai wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ nĩkĩo rũcinĩ ruothe Jehova nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ twagũtũgĩria Jesũ witũ nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩwe gũtĩĩo nĩwe mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ ruothe nĩ tuonete ũgĩtwĩka wega Jehova nĩ tuonete ũgĩtũrathima Ngai nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara Ngai nĩ wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ Jehova nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgacenjia ndũrĩ hĩndĩ ũkagarũrũka Mwathani ona rĩu maũndũ maroneka me maritũ Jehova we ndũgarũrũkĩte na ndũcenjetie ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩkĩo rũcinĩ ruothe twagũtĩĩa nĩkĩo rũcinĩ ruothe twakũnenehia nĩ kũmenya twĩtanĩtio na Ngai wĩ hinya nĩ kũmenya twĩhokete Ngai ũhotaga Ngai ũtahotagwo Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũhingagia ciĩranĩro rũcinĩ ruothe Jehova amũkĩra ngatho citũ Mwathani haha tũkinyĩte nĩ tuga nĩ ũtũkinyĩtie Mwathani haha nĩ guoko gwaku Jehova nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ ruothe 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 nĩ twagũtũgeria mũno Jehova nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai amũkĩra ngatho citũ Mwathani amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ ruothe amũkĩra ngatho citũ Jehova nĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Jesũ we thank you we worship you Lord tiga nĩ tha ciaku Jehova tiga nĩ wega waku Ngai tiga nĩ gũtũnyita na guoko gwaku Mwathani tiga nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ Ngai tiga nĩ ũtũrũĩrĩire mbara Jehova nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai nĩ tũrakwambararia rũcinĩ ruothe nĩ tũraiga nĩ wega Mwathani nĩ tũraiga nĩ wega Jehova nĩ wega nĩ bamĩrĩ citũ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte Ngai nĩ wega nĩ tondũ guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ Jehova maũndũ manene no megwĩkĩka Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona rĩu ngoro nyingĩ Mwathani cinamĩte Jehova ona rĩu ngoro nyingĩ ciũrĩtwo nĩ hinya Ngai we no ũkũmaririkana Mwathani no ũkũriũkia ngoro ici rĩngĩ Jehova nĩgetha mathiĩ na mbere na rũgendo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire mbara na ũgatũhotanĩra Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia mũthamaki nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ ũngĩhana tawe Jehova gũtirĩ ũngĩ ũngĩringithania nawe Ngai gũtirĩ ũngĩ ũngĩhanania nawe Jehova gũtirĩ ũngĩhanania nawe Mwathani rima shandararabayande rekandorobo shandararabasaya rekantararabo shekeriande rebasaya ekerere bashiandararabagande nĩ twa
twagotoya nĩ twakonenagia Mwathani nĩ twoiga nĩ wega Jehova Ngai nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani nĩ wega Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtũgĩria Ngai nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ Baba nĩ wagĩrĩire Mũthamaki thengio nĩ thogora ũrĩa ũrarutire mũtharaba-inĩ na ũndũ wa thakame yaku gatũrũme ka Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho we ũratũmire tũtuĩke rũrĩrĩ kũrĩ we ũratũmire tũtuĩke ciana cia Ngai we ũratũheire kĩĩrĩgĩrĩro we ũratũmire tũtuĩke ciana ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Baba nĩ wagĩrĩire Mũthamaki nĩ wagĩrĩire Roho Mũtheru nĩ twagũtĩĩa Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Unastahili Baba, unastahili Mwokozi, unastahili Jehova, unastahili Baba. Where we will be tugiambararia ungitiga we utuheaga another chance ona twamisio mothe. You declare this is the day that the Lord have made na twamenya twagia no tauku Jehova Ngai we will be glad tugiambararia ungitiga Mwathani Ngai we utuheaga hinya na ugatuhe thayo. This is the day the Lord have made. Na Ngai atũraga tũgĩe na ũũgĩ na ũtaũku na mũno ũtaũku. Wamenya ũmũthĩ nĩkĩ? Maybe today was made for you to praise God. Kama sio wewe ingĩrĩ ha? O kũmwĩra ũguo Mwathani Ngai no ũheaga mĩhũmũ na ũkahe hinya. Ũkaheo ũũgĩ na ũmenyo na ũkahe ũtaũku. I understand why. Why should I praise you? Why should I worship? Why should I declare you the Lord? Ndarora maũndũ marĩa mothe ũnjĩkĩte mũtũũrĩre-inĩ wakwa kauga hatirĩ ũngĩ na hatirĩ ũngĩ ingĩ worship tiga we Mwathani wakwa. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi Bwana? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Oh Bwana, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Bwana, kama siyo wewe tiga we Ngai we ningĩrĩ ha? Oh, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Ĩra Ngai nĩ thengio ona okorwo ndwĩ na maũndũ maingĩ wĩ namo. Ĩra God thank you. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante Bwana, asante
to you and to the God you are praising. Nikio no nginya wire Ngai uria we wendete na uria urakenio niguo no kira Ngai ni thengio niye ne ngwenda Ngai menyage ne Ngai urera ona niwe ne ugikaga maundu wega ndakwambararia wewe mwene wire Ngai ndakwambararia rucini ndakwambararia hwaini we Ngai ono boyagia ona yeke oye Jehova Ngai we niwe unjui ni thengio Jehova Ngai koro-inĩ itũ citũ Mwathani Ngai nĩ tũkwenda ũmenye nĩ tũkenaga nĩ ũndũ maũndũ marĩa mothe twĩkaga ũgatũgitĩra morwaru nginya maũndũ mangĩ tũtoĩ Jehova Ngai ona twa miss a mark of what we supposed to do today ũgatũhe another day tomorrow and another day ũgatũhe hope for even 50 and 60 years. On a 50 years. Still you give us another day. More than to akuhoyo to hear tauku. No to hear menu. To menye what are we supposed to do today? We go to take frustrated motorere. To tia ukas modenya ono tayora tuka. To aure maundu moria mothe magikorwo thiini wa ngoro citu Jehova Ngai. Magia magiragia tukoigwe Mwathani Ngai twenyihie harĩ we Jehova Ngai tũrĩ ciana ciaku Jehova Ngai. That's why you call us as your children, because you keep missing every day, yet you forgive us and you give us utugi wako. Nikio Ngai wĩ mwega. God, you are good, and how can we know that you are good even though we are bad and we miss the mark? You still remain to be good. Twakwambararia Jehova Ngai twarĩrie Ngai ngoro-inĩ citũ reke ngoro citũ cikorwo irĩ njororo Jehova Ngai tũcenjie. We are tired of going our way Mwathani Ngai. We are tired. We don't want to be frustrated mawĩra-inĩ maitũ. Family-inĩ citũ, our friendship is dying instead of thriving. Tũrĩ ciana ciaku ũtwĩrĩte kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia kĩrĩkoragwo gĩkĩrathime na gĩkĩrĩ prosperaga Mwathani Ngai. But God, we are yet to see that. We are yet to see that. We are yet to demonstrate your power. Ciana ciaku cimenyekaga nĩ ũndũ wa power. Are you, as Jesus said, me and my Father as one? So are we saying, we are your children, so we are as one. But yet, God, we are not demonstrating your power. Tuonie Ngai na tutherie niguo Jehova Ngai ũgĩtwarĩria tũgakũigua niguo tũhote ku demonstrate
your power to the world. Magimenya ati ya Ngai witũ nĩ mũnene. And as we demonstrate, nĩguo magakinya handũ marirĩrie Ngai ũyũ witũ tũhoyaga. Twakwamba na twagũtĩĩa. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twaona na twetĩkia. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you. Praise and worship. The Lord bless you. The Lord do you good. Amen. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa kũmuona na kuona ũthiũ wanyu. Amen. As God continues to shine his light upon you, my heart continues to be happy. The Bible says that the saints are all my delight. Rĩu kĩu nĩ gĩkeno gĩakwa kũmuona Ngai amũhete hinya na akamũiga wega. Amen. Amen. David, Ngai nĩ akwendete mũno. And every Sunday he continues to highlight you. And I bless the Lord for you. May he continue to reveal to you what he is calling you for. Amen. Amen. Hallelujah. Mr. Masharia, kaida kanigũkũria tũteithie na mĩhothi. Kĩrĩa Ngai akũhete ũharĩrĩrie. The Bible says that he loves a cheerful giver. Amen. Rĩu first ũngĩtũhengera rwĩmbo rwa cheerfulness. Haha nĩho hau. Amen. Kana atĩa mama? Amen. Okay, God. Fafa nĩ thengio nĩ ũndũ wa ici ũhete ciana ciaku ici macoka makũrehera Ngai. Ndahoya that their offerings, their sacrifices and their tithes, O Lord, King of glory, that you may continue to grant to them wisdom and understanding, O Father, how to steward the things that you have granted unto them. I thank you for the many resources that you have given unto them. Oh, how I pray that you may continue to open the eyes of their understanding. I ask, oh Lord, that these may come up to you as a sweet smelling aroma. Thank you, everlasting Father. This I pray and trust in your holy name. Amen. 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 Hallelujah. Kaida kanegoria shoshoa Ian. Okay, atukaithie. Anaikorwa na karibu. Karibu shosho. Amen. Amen. Battery na mĩikũrũkĩrĩro yothe tũkoragwo tũkĩhoka Mwathani. Mwega na hamwe na nyũmba yakwa twĩyagĩrĩru no tũrathiĩ tũgĩthikagĩrĩria na tũkona atĩ nĩ
wananyata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno, na karũhu ono gakenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkanaga ibaba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesũ Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ, ngatũũra kumagia rĩĩtwa rĩake, na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Amen. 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 Hallelujah. Kwĩna mũndũ wĩ haha na nĩ arabatara mahoya, angĩkorwo nĩ ũrabatara mahoya no woe guoko igũrũ. Hallelujah. Amen. Amen. Tucokie ngatho. Everlasting Father, I bless your name. Thank you, Father, for us that you have gathered us here in your name. King of glory, I bless you for this liberty to be called children of you. Father, I ask, O Lord, as we sit and listen to your word, I ask, O Lord, that it may go even into the depths of our hearts, that it may continue to transform us, O Father, that we may become the sons, these sons that are awaited by creation. Everlasting Father, I honor you. Open the eyes of understanding. King of glory, as we listen to your word, my Father and my God, may you continue to reveal your glory. This I pray and trusting in your holy name. Amen, amen, amen. Kahinda gaka nĩ gĩkeno gĩakwa to have Apostle Jacob together with us. Nĩ gĩkeno gĩakwa ona kũmũ invite oke na atũgeithie
na agĩtũhe kiugo. Amen. Let's welcome him. Amen, amen, amen. Thank you. Bwana nitwagocwo, Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Apostle Jacob. Bwana asifiwe. Na nĩ nyendete Mwathani, ndakena mũno nĩ kũmũkora rĩngĩ mũrĩega. Niĩ na family yakwa tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani Jesu. Nĩ akoretwo atũtũmĩte matũũra-inĩ mangĩ, na nĩkuo tũkoretwo tũkĩruta wĩra. Ibuku rĩa Luka nĩ rĩkoretwo rĩkĩ-encourage mũno. Luka 4 mũhari wa 13. Nĩ njũĩ nĩ kahinda karaya tũtakoretwo hamwe na inyuĩ, na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra na ngaigua ũrĩa Ngai akoretwo akĩmwĩkĩra hinya. Luka 4, I think it's 42. Luke 4:42 iroiga, na gwake arĩ akiuma ho agĩthiĩ kũndũ gũtatũire andũ, nao andũ a kĩrĩndĩ makĩmũcaria, magĩthiĩ o harĩ we, makĩenda kũgiria athiĩ atigane nao. Agĩthiĩ into a deserted place, na andũ makĩmũcaria, makĩenda kũmũgiria ndakamatige, nĩ tondũ nĩ twendete ngwatanĩro. Verse 43 nĩyo Mwathani akoretwo akĩ-encourage nayo, akoiga atĩrĩrĩ, nowe akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhunjanagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki wa Ngai matũũra-inĩ marĩa mangĩ o namo, nĩ gũkorwo nĩkĩo ndatũmirwo. Amen. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Rĩmwe tũcemanagia na David na Mary na Chaplain makanjĩra rĩu nĩ ũtũtete mũno. Ĩno nĩyo akoretwo akĩ-encourage atĩ ona Jesu harĩ o hĩndĩ akinyire andũ makĩmwĩra, rĩu we Jesu nĩ tũkũmicĩte mũno. Na nĩwe ngoro nĩ ĩturagwo hanini, tondũ nĩ ũramenya ũrĩa andũ maroiga, onawe no ũramamiss. No Jesu akiuga no nginyagia hunjie ũhoro ũrĩa mwega matũũra-inĩ marĩa mangĩ onamo. I must preach the gospel in other cities. Na kwoguo ngwatanĩro nĩ njega, na nĩ tũmũmicĩte mũno. Pastor Alice na timu ĩngĩ nĩ mathiĩ Huntsville, na kũrĩ timu ĩthiĩte Tuscaloosa gũkorwo na Bryson, na njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere kũnyitana ta andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Kũnyitĩrĩra family ya Chaplain na ya the father magĩbanga ũhiki, na kũnyitĩrĩra Bryson na Joyce mbara iria na kĩhukanio kĩrĩa marakoretwo magĩthiĩ, ona Pastor Isiche twarakĩrĩ na birthday. Maũndũ nĩ maingĩ, ithe wa Nduta kũhurũka gwake, na gwakorwo gũtikoretwo na mathenya atĩ Ngai nĩ amũteithĩtie icoka gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na tũkaigua atĩ ona twĩ kũrĩa tũrĩ no tũrute wĩra hatarĩ na kwagaga. Nĩ imwe nĩ twaragia na Chaplain, tara tũkaria na nyina wa nyeki, akanjĩra inyuĩ mũtikamake, inyuĩ-rĩ thiĩ na mbere na wĩra gũkũ, no tũnyitĩrĩre itũũra, gũtirĩ ũndũ mũhĩtano. Amen. Githĩ Waskareni ndaugaga twĩna Jesu twĩ sawa? Ti twĩna Apostle, nĩ twĩna Jesu. Ndĩna Jesu. Rĩu korwo ndakuire Jesu hau no hakorwo hahĩngĩcanu, no niĩ ndathire. Mwathani Jesu arĩ o gũkũ na ithuĩ, na twĩna Jesu twĩ sawa. Amen. Ngai witũ amwĩkĩre hinya. Nĩ tũrathire Europe last 2 weeks. Nĩ twathire UK,
na Denmark na Germany. Twari na timu ya andu 6 ithui tugithii UK tugiikara kundu gwitagwo Reading tukihujia kuu na Pastor Kabiro oni mahotire guthii Denmark na Germany na makihujia ijiri. Twathire twarigarigaga mirango tugithii street-ini tukihoera matura macio mothe ona kundu kungi gwitagwo Birmingham UK na ijiri na ngumo ya Jesu no irathie na mbere. Bwana asifiwe. Ni kuhonoketie andu aingi muno, ni tuonire hinya wa Ngai. Ona Huntsville no ngwenda kumwira ijiri no turahujia. Amen. Ritwa ria Jesu no riranirerwo kuu na tukona hinya wa Ngai. And so even the cost ruo rwa gutigana mutigatue ni rwa tuhu. The cost, the pain of separation, like together is a cost I am paying for the sake of the gospel. Na tondu andu aya tigucoka macokete na thutha kana magatwamuka, reke twitikire tugukua mutharaba ucio wa karuo ga gutigana hanini nigetha na wangi otoria Jesu aroiga, I must preach the kingdom of God to other cities also. Amen. Haya, tuthie kiugo-ini twirindi no hiki naguo hiki naguo ni kuhiriirie ni njui njuguna ni ekumanirira wiki itari kuraya agitwire ni waya, but we thank God ni tondu one of the promises maandiko moigaga na kwitura riri ni gukaiguika. Jeremiah 33 verse 5 ni gukaiguika, the sound of rejoicing, the sound of the bride and of the groom. Riria wona itura rina mohiki kenagira Ngai. Kuri matura twana rwirira gukoretwo no mathiko ma andu anini nginya riria tukaigua uhiki, waigua uhiki ugakena muno, ugakena ukona that is a great victory, just having the sound of the bride and of the groom. Aroma 10 verse 6 tukwali uhoro wa the name of the Lord. Ngeithi nyingi muno kuma Tuscaloosa niturari kuo ira atura umuthi mena service ya Thanksgiving, and so gwitimu yathie mwena ucio kiroko kia umuthi na tuthie na mbere kuhoera matura maya. Up to now itura ria Birmingham, the crime rate maroiga has fallen more than 50% from the past year. Na koguo mutikanoge tuthie na mbere kurwira matura maya Ngai atuhete. On a conference ya youth eroka in 2 weeks, tuthie na mbere kumihoera. Next week tuina bishop umete Kenya, etago Bishop Joe. Ucio niwe bishop uria wathiaga kurora Njuguna riria ari high school, na niwe bishop watubatithirie ithui. Koguo we are looking forward to having him on Sunday, and then service iwege. Verse 6, Romans 10 verse 6. No riri uthingu uria ugiagwo naguo ni undu wa gwitikia ri, uhoro waguo ugaga uu: tiga kwiyuria na ngoro ati ni ukuhaica ukinye iguru. Uguo ni ta kuga Kristo agereirwo aikurukio guku thi. Ona utige kwiyuria ati nu ukuharuka irima riria ritari gituri. Uguo ni ta kuga Kristo abatio acoke oime kuri aria aku. No riri uhoro ucio ugaga atia? Ugaga atiriri ati uge uria mureheirwo ri uri o hakuhi nawe, o kanua-ini gaku na ngoro-ini yaku, naguo uge ucio ni uria wa witikio
o ũrĩa ithuĩ tũhunjagia. Tondũ rĩ, ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩwe Mwathani, ona gwĩtĩkia na ngoro yaku atĩ Ngai nĩamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ no ũhonoke. Nĩgũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtuo mũthingu, na nĩ kanua ũimbũraga nako agakĩhonoka. Tondũ maandĩko mekuga mũndũ o wothe ũmwĩhokete rĩ, ndarĩ hĩndĩ agaconorithio. Amu ũhoro wa gũthurania Mũyahudi na Mũyunani gũtirĩ, nĩgũkorwo Mwathani orowe nowe Mwathani wa andũ othe, na ikaraga o agĩtanahĩra arĩa othe mamũkayagĩra. Mwathani atanahĩra arĩkũ? Arĩa othe mamũkayagĩra. Gũtirĩ Mũyunani na Mũyahudi. Gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Gũtirĩ kuga baba itũ arĩ bishofu na kuga atĩ gwitũ tũrakũragwo njohi. It really does not matter. The qualification is ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩake, Ngai nĩakamũtanahĩra. Bwana asifiwe. Tiga kuga niĩ family itũ gũtiarĩ mũndũ ta ũcio. Tiga kuga niĩ ndiratonyire njereirwo. Aroiga that he will be the Lord over all is rich. He will provide all that is rich. Ũrĩa wothe ũkũmũkaĩra. Na vasi ĩyo ĩngĩ akoiga atĩrĩrĩ, verse 13, for whoever, nĩ ũndũ nĩ handĩke atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgakaĩra, o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. Mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. No ngũhe verse cigana ũna, and then tũgũcoka haha. Ici nĩ verse ũĩ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves and repent and come and pray. Koguo kũrĩ andũ metagwo na rĩtwa rĩake. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Johana 1:12, atĩ arĩa othe mamwĩtĩkirie, arĩa mamwamũkĩrire, nĩamaheire hinya, arĩa metĩkirie rĩtwa rĩake, his name, nĩamaheire hinya wa gwĩtwo ciana cia Ngai. Nake Paũlũ akĩrwo atĩ we nĩndagũthura ũkue rĩtwa rĩakwa kũrĩ ndũrĩrĩ. No mũthĩ maũndũ marĩa Roho wa Ngai arenda twarie nĩ maya. Aroiga nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arĩtie na uge wake, by his word. In fact, the next verse yugaga makamenya atĩa. How will they know? How will they hear? Aikorwo gũtirĩ mũndũ gũthiĩ kũmera. Na koguo nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga about the righteousness of God. Kiugo kĩa Ngai nĩ ta gĩcicio gĩtuonagia ũrĩa Ngai endete ithuĩ tũkorwo. Na rĩrĩa wona ũhoro ũcio wa kiugo kĩa Ngai, agacoka rĩu agatũhe rĩtwa rĩake. Wona kiugo kĩa Ngai, na wamenya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ũcio nĩguo the righteousness ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa ngoro. Araiga ũhoro ũyũ ũrĩ hakuhĩ nawe, ũrĩ ngoro-inĩ na ũrĩ kanua-inĩ. Na koguo ũngĩona atĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũhoro ũyũ wa ũthamaki nĩ witũ na ciana citũ, ũkarora gĩcicio kĩu, ũgacoka ũkerora, ũkoiga atĩrĩrĩ, hihi kiugo gĩkĩ-rĩ kĩhana atĩa mũtũrĩre-inĩ wakwa? Angĩkorwo hena difference, nĩho ĩtagwo we have all come short of the glory of God. Wona harĩa hena shortage, where there is a shortage between what God has said and what you are living, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rĩu no ũkaĩre rĩtwa rĩa Jehova. Ndikana wanyita. Kiugo kĩa Ngai gĩtuonanagia the righteousness of God. Atĩ ĩno nĩyo standard ya Ngai. Maandĩko makoiga atĩ twendane tondũ Ngai nĩ wendo.
twendane o ũrĩa Ngai atwendete, tuohanagĩre o ũrĩa tuoheirwo. No ngĩkorwo nĩ ndĩraremwo nĩ kuohera Rufus rĩ, it is not a big deal. No one ndarora kiugo kĩroiga atĩ now forgive as I have forgiven you. Na ndarora ndona I am falling short, twerwo atĩrĩrĩ, ũkaĩre rĩtwa. Tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩrarehe access ya maũndũ marĩa kiugo kĩa Ngai kĩheanĩte. Akoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩngũkwambararia ngoro yakwa goca Jehova, ũrĩa ũkuohagĩra mehia maku mothe, ũrĩa ũkũhonagia mĩrimũ yaku yothe. Koguo na mĩrimũ nĩ yũkaga no rĩrĩa ndona mũrimũ, ndacoka ndona kiugo kĩa Ngai, rĩu no ngaĩre rĩtwa ndĩmwĩre rĩu Mwathani nĩ ndagũkaĩra. Na twerwo gũkaya nĩ kũrĩ mahoya very dignified, na nĩ kũrĩ mahoya maya ma gũkaĩra Jehova. Ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova ndagaconorithio. Ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩagatanahĩrwo. Ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova, maandĩko maroiga atĩ nĩakahonokio. Na koguo mũndũ wa Ngai ona no akorwo na mĩrimũ ĩyo. Mũndũ wa Ngai, maandĩko maroiga he saves your soul from destruction. Koguo mũndũ wa Ngai ona no aingĩre thĩinĩ wa thĩna. No thĩinĩ wa thĩna ũcio rĩ, nĩ tũrĩ na rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũrĩ na rĩtwa rĩa Mwathani. Wacothereria mũtumia waku, wona mũtumia ngatha, ũcoke ũcothererie mũtumia waku, wone mũtumia waku na mũtumia ngatha matiganaine, tiga kũnegenia mũtumia. Amen. Tiga kũrakara kana kuga nĩ ngũmũcokia ngĩre ng'ombe ciakwa. Aca, rĩu ũkaĩre rĩtwa rĩa Jehova nĩgetha nake atuĩke ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩakuonia. Warora mũhuko waku na ngoro yaku, wona kwĩna deficit between what God is saying and what you are living, now you call on the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ta Sunday kĩroko nĩ njũĩ nĩ tũingĩraga magerio-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũkwenda gũkinya tene na andũ aku nĩ mekururirie. Rĩu ũkaigua nĩ ũrakarire, nĩ ũhĩire ngoro, rĩu ũkera Mwathani ũũ nĩguo we ũhanaga. Wona wakinya hau, tiga gwĩ condemn, wĩke atĩa? Ũkaĩre rĩtwa, ũmwĩre Mwathani nĩ ngwenda ũndeithie na niĩ ngĩe na gũkirĩrĩria o ta gwaku. Tondũ kiugo kĩroiga atĩ that love is patient and love is kind. No ndĩrakinyĩrĩra hau. Na kiugo gĩaku kĩga love is patient. Na we nĩwe wendo na niĩ ndĩ mwana waku. Na koguo rĩrĩa twathoma kiugo, tiga o wĩciria ũrĩa ũgũthiĩ kũhunjĩria andũ, reke kiugo gĩgũthome. Reke kiugo kĩa Ngai gĩgũthome. Maandĩko moiga na andũ akwa rĩ, andũ akwa mangĩkananjĩhĩria ndĩmateange rĩ, maandĩko moiga atĩ and my people who are called by my name, mangĩkanangaĩra na matigane na mehia mao. Koguo na andũ a Ngai mahota nginya gũtonya mehia-inĩ. Hau nĩho tũkũhoyagĩrwo nĩ Rufus. Andũ a Ngai no matonye mehia-inĩ. Tondũ maandĩko maroiga noguo ũthamaki wa Ngai ũhana a prodigal son watigire the presence of the father agĩthiĩ akĩananga the inheritance na maũndũ maingĩ moru. But when he came to his senses, my people who are called by my name, they are still called by his name, but they are not living according to that name. Mangĩkana enyihia, magarũrũke na mahoe, nĩngamohera mehia and I will heal their land. So, merwo meke atĩa? Mamũkaĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũroraga mũtũrĩre-inĩ witũ. Ũguo Rufus ekũhoyaga atĩ tũtirĩ na power, tũtirĩ na ũrũmwe, tũtirĩ na wendo. There is so many places there is a deficit. No iga Mwathani ũtũteithie.
Riu umuthiri ni kwenda gukuririkania ati ni wega uthie through your own life. Wike inventory ya muturire waku. Urore ngwe atiriri, does my life reflect his word? Na wona kuria urona kwina mathenya ri, tiga kwimena, tiga kwihura, mwire Mwathani ni ndagukaira. Ni tondu we woigani utanahigira andu oria othe magukayagira. The qualification ni ati ningigukaira ndukajonora. Bwana asifiwe. Riu maandiko ni matunyitite ogeni. Ni tunyitite ogeni thiini wa utana wa Ngai. We can all stand in this grace, in this kindness, and in this generosity of God. Ritwa ria Ngai nirio hingoro. Ritwa ria Mwathani nirio tunengeretwo ati tungirikaira. We will receive from his generosity. Hihi ni umukaire. Hari rwimbo tuinaga tukoiga o muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki tungimakio ni uriruri hihi no tumwirage. No he kiuria kiuragio rwimbo-ini ru, riu tutiraga niki kumwariria kaingima. No korwo muthi onawe ni ukuite maundu maritu, tondu niguo tukoragwo tuhana. Tuoyaga maundu tukameciria, tukamethugunda, ona twahota gutextira mundu ungi tumwirore maundu maturituheire. Ogweciria Petro na Andrew magigoka kwira Jesu tutire na migateri, ogweciria mathiurukite njira igana atia? I don't think Jesus was the first contact. Tondu ni moigire atiriri, guku gutire migate. Ni marorete, ni mathiete kwa nyina wa Kamau, kwa nyina wa Njoroge, makahurira anko yao, uria wi maratathi, uria wi na mbeca, magathiururuka uguo wothe na makiona gutire undu ungi. Magoka kwi Mwathani makimwira riu ri. In fact ona matiamuragia amateithie, mamwirire atiriri, tuma andu aya macoke mucii, ni megukwira weru-ini. Mokire kuhe Jesu solution. Handu mere Mwathani atiriri, tuhe solution. Tondu maita maingi tugaga he riu haha ri, riu uhoro no tutigeire Mwathani. Koguo ni tuthiururukite, tukageria madagitari mothe, tukageria maloya mothe, tukahura thimo gwi senator, wona twaremwo mothe tukara riu uyu ri, uyu no tutigeire Mwathani. Na ona turamutigira kumwira atiriri, Mwathani riu ri irandu amainuke. No tutimuritie Mwathani, tutire na kia kuria. Handu ha kwambiriria na kuria kwa brother uria na sister uria ri, tungiambiririe na Mwathani. No ndukamake, umuthi no tumu involve. Umwire riu Mwathani ri, ndakuhoya ririkana nyumba yakwa, ririkana ndungata yaku, ririkana Njuguna, ririkana Rufus. Rimwe no twende kwaria, tuge ni uronire ona ndahari na tai, ni uronire uria ona matiraina na ki. Handu ha kwaria uguo ri, ira Mwathani atiriri, teithia mundu uria, teithia mundu uria wothe ugakaira ritwa ria Jehova. Jesu akimera atiriri, niki mwinakio? Jesu ari na solution. Umuthi no korwo ni ithuĩ tuthiururukite, tugakinya handu tukera Mwathani, riu ni ndoya moko na iguru, riu onani ri njira nyumagare, ni ndarikia, ni ndathiururuka guothe. We tend to go around everywhere before we ever come back to the Lord. Riu tutiraga niki?
kumwariria kaingima tondu no heo ni Ngai nyumba ngima nyumba njeru AC icoke thuke ugie na stress uriganirwo uri urakohire nyumba ri no agufixere AC no heo wira mweru ucoke ukore boss muru riu karakara kuiga riu uyu nake tuwika atia nake no kahurira andu kamera riu uyu mundu mu amenete muno ajigwira oiru no Ngai urari na hinya wa kuhe wira ri mwire aguteithie na ucio riu tutiraga niki kumwariria kaingima ucio rakoheire mwanari no ateithie na mitugo yake wona waria nake wanogari reke tukaire ritwa ria Jehova whoever calls on the name of the Lord kana ni mwa Anglican kana ni wa Mai Maige kana ni wa PCA kana ni wa AIC whoever calls on the name of the Lord ni akakurwo thina-ini maandiko makoiga ati na riria mithingi ya thi gathingithio uria muthingu akorira ku where will the righteous run na koiga atiriri ritwa ria mwathani is a strong tower where the righteous run and they are what? They are safe. Urecia marora ni uria maundu magirite tarugama tuhoe matirorera ritwa riu ni uria maundu magirite ni uria gwakanite ni uria mbara ihite ni uria marigiceirio akoiga but the name of the Lord muna mwiriire itu ritwa ria mwathani it is a strong tower kamundu arorera ku kale vacation asa tutitangaraga ku ne vacation ni mithingi kainaindio ukarigwo kurira ku tukerwo riu ritwa riri no uragire haha wafutwo wira no urira haha wathie ndagitari akuhe diagnosis njoru no urire haha wona gwakinya ni makunyita maguikia korokoro no urire haha riri ritwa ni ria andu aria thingu Bwana asifiwe na ni riaku it is yours ungirikaira no riu ungikiaga kurikaira ri riu tugwika atia nawe tungiguteithia atia Johana 3:14 kegwoni horo wa ritwa riri John 3:14 maandiko maroiga ati o ta uria Musa bararirie nyoka ya gicango kuria weru-ini is the same way that Jesus is lifted niguo Jesu abararitio na kuria kiria weru-ini ri marumagwo ni nyoka Musa kimera uria ugacuthiriria ni urecia kwira andu maregire gucuthiriria kuri andu moigire nie ndirona science ino nie ndirona ndarumu ati ndore nyoka nie ni mundu thiete thukuru nie ndina degree nie ndire mundu wa gwiciria uhoro toyo nie kuria Egypt ni ndirathiete thukuru riu kunjira ati ndarumwo ni nyoka nie ona maitu ni anjirite nyoka wagirio gutema na kanyoi no nywe thumu uguo niguo honaga no Ngai amerite a very simple but silly thing ati wacuthiriria yukahonoka yungikiaga na kuri andu makuire nyoka iyo eri o hau kuri andu mahinyiriirio ni shaitani na ritwa ria Jehova no muthiringo murumu koguo marario na haria na matikurira Bwana asifiwe na riri ritwa nirio ritutuaga ona ithuĩ athingu nirio ritumaga tutuike andu athingu oikorwo
kũrĩ kũndũ ũingĩrĩte gũtarĩ kwega no ũkaĩre rĩtwa rĩrĩ na aroiga nĩ akohera mehia maitũ mothe na nĩ agatũcokereria kũrĩ we. Bwana asifiwe. But it's in the name. Reke tuoe moko maitũ na igũrũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho twĩ ciana ciaku nĩ tondũ kũrĩ ũrĩa ugĩte uge waku nĩ ũtwarĩirie na tũkona ũthingu waku na maũndũ marĩa wĩrĩgĩrĩire na warĩtie igũrũ ritũ, na kũrĩ maũndũ tũmenyete marĩa ũtwĩrĩire no tũtirĩ tũrama access, no twĩrĩte tũrĩ ma accessaga na rĩtwa rĩaku. Reke tũtikaremwo nĩ gũgũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũkaĩra nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ, twagũkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa meciria maitũ, twagũkaĩra nĩ ũndũ wa nyũmba citũ, twagũkaĩra nĩ ũndũ wa mawĩra na biacara citũ, twagũkaĩra nĩ ũndũ wa afya itũ, twagũkaĩra nĩ ũndũ wa kĩhonoko gitũ, twagũkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa ũthingu ona ũhoro wa character itũ kũhanana na Mwathani Jesu. Niwe tũrakaĩra. Tũtingĩhota na ũndũ wa kwĩyũmia, tũtingĩhota na ũndũ wa kũgeria na icoka citũ, tũtingĩhota na ũhoro wa nyama na mwĩrĩ. Mũthamaki niwe tũgũkaĩra. Rĩtwa rĩu rĩaku Mwathani nĩrĩo tũrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩu rĩaku nĩrĩo tũrakaĩra mũthenya wa ũmũthĩ. We ũtũhonokie, we ũhonokagia arĩa makwĩhokaga. Mũthamaki o ta ũrĩa ciana cia Israeli ciacũthĩrĩria nyoka ya gĩcango, ona ithuĩ noguo tũgũgũcũthĩrĩria. Tũtikagĩa na nganja atĩ twakaĩra rĩrĩ rĩtwa, arĩa othe metĩkagia rĩtwa rĩrĩ nĩ matuĩkaga ciana ciaku Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Mahoya mothe, that's all it is. Mahoya mothe no gũkaĩra rĩtwa, kũwĩra Mwathani tonya haha Mwathani Jesu, tonya haha Mwathani Jesu, hutia haha Mwathani Jesu, we nĩwe loya wakwa. Mwathani Jesu tuĩka mũndũ wĩrĩri, tũndigicĩria. Mwathani Jesu twarana nani. Praise the Lord. Tufanye jina la Bwana lifanye kazi maishani mwetu. Tumuite Bwana, tumlilie Bwana na tutaona. Biblia inasema hawatahayari. They will never be ashamed, those who call on the name of the Lord. Amen. I want to invite Minister Njuguna. Okay, aturekerie. Amen. Tumuhore rohe. Amen, amen. Nituhurire Apostle roho yonake. Amen. Mama ikareve. Amen. You know, sometimes he'll come and he'll preach a very simple message, but you know you needed it. And I know he can teach us very great and wonderful things, but he chooses to remind us the most important thing about the name, this name that we have been given, a strong tower. Amen. So we celebrate you, Apostle, and I honor you even for taking this time to come and be with us. Amen. I would want to say good morning and goodbye to the viewers online. The Lord bless you. The Lord do you good. And I thank you for